Ciana nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Tũgĩkũngũĩra muthenya wa Mother's Day muthe wa kiumia, turakũngũĩra atumia arĩa merutĩire kũrora na kũrera ciana cia ndigwa na cia ngũriai. Teresia Njero nĩ mũrũgamĩrĩri wa mucii wa ciana cia ndigwa iria irĩ na mawathe. Tungatagĩra mũno nĩ kesi ĩrĩa ĩtagwo cerebral palsy case, na nĩ ĩno ikarĩte thĩ, ĩno mũrona marĩ wheelchair-inĩ. Wĩta mũciari ona ũngĩkorwo wĩna ciana 10 no nginya o mwana ũkamonia wendo kũringana na ũrĩa ahuana, na wendo mũno ndikĩmonagia nĩ ũndũ wa kwenda kũmenya mũno mathĩna ma o mwana. Mathĩna ma mwana nĩmo matũma nginya ũkamwenda makĩria. Ona thengia ya kũgerera moritũ maingĩ, Njeri ũrĩa ũtungatagĩra ciana ici nĩ aratũtarĩria mawĩra make ma o mũthenya. Nĩ ndĩmendete nĩ tondũ nduaga atĩrĩrĩ tuothe nĩ twakwa na nĩ ndĩtũciarĩte. Nona rĩu ngatua atĩrĩ ũngĩkorwo nĩ gakwa nĩ kĩgeka atĩa, ngĩigua ndĩna wendo ũcio wa gũgakorwo karĩ haha mũno nĩ tondũ nĩ nyenda gũkonia atĩ nĩ gakwa. Naguo mucii wa ciana wa Happy Life, Jinyo Kabinyo ũmwe wa arĩa matungataga ciana ici, arauga wendo wa ciana eta mũciari nĩguo ũtũmĩte acitungate. Kĩrĩa kĩangucĩrĩirie gũka gũtungataga ciana ici nĩ tondũ kĩo kĩa Ngai kiugaga arĩa matungataga arĩa matarĩ na manyina na ithe nĩ megagĩra kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Nĩ ũndũ ũcio ngĩgĩa na ũndũ wa kwenda na ngoro yakwa nĩ endete kũmatungata na ngamenya no ndĩrathimagwo nĩ ũndũ wa kũmatungata. Ona makĩreraga ciana ici, atumia aya maugĩte kũrĩ na mathĩna marĩa matunganaga namo. Reke njuge ta challenge ĩmwe ĩrĩa mucii tuiguaga ĩgĩtũhinyĩrĩria nĩ ũhoro wa kũrwara. Tondũ mwana ũcio rĩngĩ nĩ egũka rĩngĩ arogotĩrwo na kũu heho-inĩ, agoka na pneumonia, rĩngĩ akarwara tũgathiĩ gũkoma nake thibitarĩ. No mathĩna marĩa manene nĩ ma kũgũra ndawa, kuma kũgũra ndawa, kũrĩha nyũmba tondũ ĩno nĩ rental, na irio tondũ no nginya tũngĩenda ciana ciĩhaha nĩguo cirĩe. Andũ matiganĩte nĩ matũmĩte ndũmĩrĩri cia kwendithĩria atumia othe Happy Mother's Day. Nĩ ngwenda kũwishĩra mamu wakwa Happy Mother's Day. Ũrĩa tũrakũngũĩra rũciũ Helen Gĩcikwe kũrĩa Embu. Mam nĩ ngwendete mũno. Gathoni wa Ng'ang'a kwenda kũmwishĩra Happy Mother's Day. Nĩ mũtumia mũmĩrĩru, mũtumia mwenda andũ, na nĩkĩo angũrĩtie gũkorwo ndĩ haha na kwenda ciana ta ici. Tũkeharĩria gũkũngũĩra muthenya wa Mother's Day, atumia matiganĩte gũkũ Nairobi nĩ merutanĩirie na kĩo na kũrora ciana ta ici cia ndigwa na kũmonia wendo o ta ciana ciao. Ngiribotera Inooro TV ndĩ gũkũ Nairobi, njĩtagwo Wangari wa Njoroge.